ndambĩrĩirie process yake Mathari Hospital. Ndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩra thiĩ Kenyatta, akĩnyandĩkĩra marũa akĩndũma Kenyatta. Rĩu kuma hau ngiuma Mathari, ngĩũka rĩu Kenyatta. Rĩu kuma Kenyatta rĩu nĩho ngoragwo ngĩ-follow up nake. Nĩtũkoragwo tũgĩthiĩ thibitarĩ tũgĩcoka, rĩmwe tũgakoma rĩrĩa thĩna ũcio wa mũingĩhĩra mũno. Mathĩna ma mwana ũyũ wakwa nĩmandwarĩte mũno tondũ nona as a single mother, ndĩ single mother, ndingĩhota gũkorwo nĩndĩrahotanĩria maũndũ mothe ndĩ wiki. No mũhaka ngabatara mũndũ kũndeithia, no rĩu ndĩ wiki rĩ nĩnjĩke atĩa, na nĩkĩo ndĩ haha. Koguo waiga wamenyirwo wĩna kena mĩeri 7? Kena mĩeri 7. Koguo nĩongaga wega, nĩahihagia wega, kana nĩkĩ gĩatũmire hihi wĩcirie ũthiĩ thibitarĩ? Kuonga nĩongaga wega, no akinyia mĩeri 10 rĩ akĩambĩrĩria tarĩ kũhingana. Rĩu hau nĩho rĩu ndagĩtarĩ hau nĩho kambĩrĩirie gũkoma thibitarĩ. Gakoma thibitarĩ nĩguo kaingĩrire oxygen-inĩ, ti atĩ gũkoma ũguo atĩ gathondekwo, gatũraga oxygen-inĩ. Mwaka ũcio wa 2017, 2018 yothe rĩ nĩndagire mbeca, mwana ũyũ ndanyuire ndawa, ndanyui onakĩ mwaka mũgima hwa. Rĩu hau nĩho ndekire atĩ ndonire, rĩu hau nĩho mũndũ onaga ta akinya mũico, ngĩona mwana nĩtahona, of which ndarĩ arahona, no tondũ ndirĩ na ũndũ wa gwĩka rĩ niĩ ndatuire nĩahona. Nĩndokire gũkũ Nairobi na ngĩmũtigĩra my mom. Nĩu kambĩrĩirie mama wanyu akoragwo arĩ Nairobi hĩndĩ ĩyo? Aca e Mũrang'a. E Mũrang'a. We ũgĩũka Nairobi ũgĩtigĩra mami mwana? Thaa icio nĩguo mwana ambĩrĩirie gũturn blue lips na kũparara ngothi, arabu haha thutha, haha back akahana tena hump. Ta hena iguku? Okay. Nĩguo mamu anjĩrire tũcemanie Thĩka, akĩmũtwara Kandara thibitarĩ. Kuma Kandara nĩho erirwo mwana ũyũ amũtware either Maragwa kana Thĩka. Hau nĩho amũtwarire Thĩka, tũgĩcemania kuo. Twamũkinyia Thĩka, ona ndararirie ndagĩka thire ohetwo ekĩrĩtwo oxygen-inĩ, tũgĩikara kuo 4 days. Tũgĩhũrwo transfer tũgĩtwarwo Kenyatta, ona twathire na ambulance. Twakinya Kenyatta mwana oirwo ekĩrĩtwo oxygen-inĩ bado. Rĩu hĩndĩ ĩyo kena mwaka rĩu? Rĩu kena mĩaka 3. Okay, hĩndĩ ĩyo nĩguo. Rĩu hau kuma mĩaka 3 rĩ ndagĩtarĩ nĩanjĩrire atĩrĩrĩ, mwana ũyũ already nĩ mũkũrũ. Left time yake ya birth nĩguo ambĩrĩirie angĩekirwo surgery ĩyo nĩmangĩahotire. Okay, makĩnjĩra ambe anyue ndawa mamũrore ũrĩa ekũhuana. Anyua ndawa rĩ akĩoneka irima rĩtirathingĩka no ũrĩa rĩrĩ. Rĩu he operation yekirwo ĩtagwo catheterization. Ĩyo ĩtinagio pipes ici cia magũrũ, ĩgekĩrwo baibũ, ĩgathiĩ ngoro, ĩkamũrĩka ngoro. Rĩu ĩyo nĩyo yonanirie irima nĩ inene. Noguo rĩrĩ inene rĩ mahũri make mena thakame nyingĩ mũno. Mahũri? Kinya thaa ici tũraria nawe. Mahũri ma mwana ũyũ mena thakame nyingĩ mũno mũno mũno. Na pressure ya mahũri is very high. Pressure. Hau nĩho kerirwo gakome, gagĩkoma 2 weeks, gakĩroragwo nĩ ndagĩtarĩ. Na hĩndĩ ĩyo ũcio nĩ Catherine Waceke wa Mũhoro, nĩ mamu wa kahĩĩ gaka ke haha, Alvis Henry Mũhoro, agĩtũtarĩria thabarĩ ũrĩa mwana wake akoretwo na irima ngoro na ũrĩa thabarĩ ĩyo ĩkoretwo ĩhana. Na ririkana tũkwĩraga kamũingĩ koyaga ndiriri, no twende gũkorwo tũgĩteithĩrĩria mwana ũyũ abataire gũthiĩ India nĩgetha akorwo
agithingwo irima riu na marabatara 2.5 million. No wote gukorwo ukiheana uteithio waku kuri mamu wa muhoro niwe namba yake ni 0727 555 001 0727 555 001 ni namba kuri Catherine Wacheke muhoro ni 0727 555 001 ethi wa TV yaku hau thi in case tuthi na mbere na gukiaria unginyitanira na ithwe no ukorwo ukimutumira kiria kinini wina kio ni 2.5 million. Mutumio akoretwo na mwana uyu kuma riria ari na mieri 7 ni atwira at one point ni atigire guthi thibitari tondu ndai na mbia cia dawa ni muciari urarira mwana uyu wika ni single mother na ririkana riria wina mwana murwaru ndota guthie wira mwana uyu ni athia cukuru ni gutwitwa no riria arwara tata wawe hahaja ni akunjiraga mwana uyu athie cukuru anyitwo ni kamurimu kanini ni gamuthukagia muno makiria hena dawa mwana uyu anyuaga na Catherine ni guthi na mbere na gututariria na nona ni ena kiha kingi muno makiria na no tugata gukuoneki kuguo uria tungihota gukorwo tugiteithiriria ni tumuteithiri nigetha athie na ndagitari ona Kenyatta ni mamwirite athie India mwana ucio ni gukorwo agikiagirira no ni kahei kega na gihaja ndungigire mwana ucio no ndu no ni karabatara gukorwo gagikirigitwo nigetha gakorwo gekega masi Francis we mwega ni kwega muno tugaa ni kwega no utari ni muno uhoro waku wa gukinyire ri wa Catherine oro no muikarangu tondu rugano rwake ndarumenyire twarikia guthurana ri itirifu kiu August last year na ne njirangitwo ni andu kadhaa ne he madamu etagwo Regina ne ambire akihe rugano ruu ngianjia gutwiria kibiangu ngiheo ni andu a Githurai ni kwa Githurai Githurai ni 45 nikuo njikaraga tondu ndathire kuo ngimakorana mutumia ungi hindi io nderirwo uhoro wa mwana uyu ri makijeru mwana uyu ni muru muno hindi io ndirathiete tene muno mwana wari wa buru hindi io ndathire necenjagia kara lips nails na ndwara arabu ugu ri taiguku hindi io arwara aha ni haimbaga ningi ona undu ucio riu ri andu ni aingi muno mena mathina no sisi nginya irio reke tuge muturire wi iguru muno riu gukorwo mundu thaicie na murimu ni undu umwe muritu muno na nona ni mwana uyu ni wa kilo 12 nena miaka 5 ugo ni kuga mwana uyu ndakuraga riu ona ni haria atarauga ri augite ni araigua no give up in life tondu riu nona ni aremirwo ni gutwara mwana thibitari ndawa iria agiriire kunyua mwana uyu ndanyuaga na ndiamuheire mwihoko no ndamwirire reke twihoke Ngai na nigucokeria kambuni ino ngatho ni undu ona ndahe mucai ngano iria ngoro ndimunete mwenake ona nimwire ona turigo gutukuoya u tugutiga u no ninjugaga ni haria Ngai apointaga ndeigua mwana tondoi kiria geragira mwana tondoi kiria geragira ndeuga atiriri ona kwina mathina muno bururi-ini witu ri kila mundu arang'ang'ana na muturire ndaigua nderaga mundu ungi Facebook uranjirite ati ndimwaririe agent ira although ndionete inbox yake toikire nyingi no arakirire comment ndamwira tu okorwo nduri murwaru thi kanitha oi hakuhi nawe tondu gutire mundu utari na thina for now na gukorwo mundu ti murwaru ni etikire tu gucokeria Ngai ngatho gutire kindu kiuru kava mwethage gia kuria gukira mwina murimu nyumba ati mwana uyu anytime no anyitike ukarigwo ukumuteithia atia no kumwika atia na nikio ndiramuthaitha akenya itu ngimenyaga tu muturire uria wi muritu ni njui ni muritu ni njui ona kuri andu mararire tondu kwa andu matarafford irio tondu twarora migunda irio ni iromire ciromire kaka no twiime tu ni undu wa mwana uyu
twitikire tu kurugama na mwana uyu mutumia uyu arutaga mawira ma ibarua ringi ona ni ekuremwo guthi tondu mwana ni murwaru na ndetiga bwana tondu mwana urenda kumenyererwo ndui ari nyitikari ndui kuhana atia na tondu ndrona mwe mutandao-ini Vikings etando agirigiri cia inya mweno biu ndona wi mutambo-ini inyuothe mwe mutambo-ini inyuĩ mwe Facebook TikTok twi live TikTok ya Evangelist Masinungari page ya Kameme TV twi live TV ni twi live ndamuthaitha rekei tuhonokie mwana uyu ati ona kungigakinya ni gukagia hatika-ini tukage undu tungiririkania Ngai uria Hezekia arwarire agitumirwo munabii akirwo ni egukua no akiririkania Ngai undu ekite no sisi munabii ndakinyire gwake acokeirio njira ni hoya riria Ngai ni hoya riria ndungata ya Ngai aririkanirie Ngai ati mwathani hono njigwira tha ni undu wa kaundu ndaneka na nikio Ngai agitagira ona mitambo teno ni tondu wa mwana toyu ndaguthaitha we uratwirorera wi Kenya na wi gukuhi rekei tuhonokie muoyo wa mwana uyu nayo thirikari itu ni ngumihoya no zizi Ngai tu amateithie marore sector ya health korwo teke tung'ang'anage na irio ni tondu riu ndiui riu we mutumia uhurire utuku ati ni thia dialysis ni murwaru e gitanda-ini ni single mother twana twake aratwochu uguo tuki riu ri ugatumakiria gutuma ciana ciambeirie na kaba uhoyage irio cia kuria uyu ndungimuhoera ndawa ndona wina ici ni mbica ici ni mbica kuo hari ni history yake yothe no condition iria ndagitari onire akoretwo agithii nayo Macini ya gutugwetera mwana uyu none njire tuhutirio ugima wake wa mwiri ukoretwo hutitio ate in terms of nginya gukura na kilo ciake. Okay, mwana uyu kuma mwaka umwe hau ambiririe gukorwo na 6 kg 1 year agithii ongagirira grams no ndagitari niega kuria ndathia clinic tondu ni ma understandagi ndamatariria rugano rwa mwana uyu kuma hau riu niho riu nie ndonire mwana uyu riu ndarakura riu nie njike atia rimwe ni ndathiaga akaheo dawa riria ciaga ri ndagambia ri ndanyuaga kuma hau riu ni haria tuma ha Kenyatta ri mwana uyu ni athire agikoma Kenyatta na akoma Kenyatta aheagwo dawa na syringe tondu oxygen yarikanwa aheagwo dawa na syringe no athie catheterization iria ngukwirite ri dawa ino ya kumugonia ri ni amuhotire muno na ndagitari ndi hau njari wathie tangigua ndagitari ciorania atiriri unamuona aje ai ngirigwo morani uguo niki ngithie kuingira ngikora mwana wakwa ndareigua ngiona ndagitari ciothe ni ciauma no ni wiki ndatigwo no hagioka ndagitari ungi umwe akinjira ataamka tu although masaa yake ya kuamka imeshafika no ndokirite ataamka tu hau niho ndathire ngikarira giti hau ngihoya ngira Ngai uguo marauga ati ni aguthia ICU tugetekera mwana uyu athia ICU kana kangi gekirwo thutha wake catheterization iyo nigokire na gagiukira mbere yake bado riu kuma hau niho manjirire nguikara Kenyatta 2 weeks metane ndagitari ciothe mariririe uhoro wa dawa iyo no kana ni memugumuthinja riu kuma hau niho manjirire case yake gutire kundu ingikirwo Kenya ngiona ta mataramenya uria marauga ndauma ngithie KU referral ngikora ndagitari ku akinjira otaguo ngitwara maratathi maya matters makinjira kesi ya mwana ni ya India ngicoka Kenyatta ngimera ni haria nginyite ni nginyite mwisho tondu mwana uyu wa mbere ugikonda rongerera kilo ndire na mbia ni mwanjira ni 2.5 ni ndingiciona ni nginyite mwisho ni ndageririo kumiririo ni andu aingi
nginya ma cousins makwa akina Hanse, Hilda, Caroline, Kim othe nĩ manyũmĩrĩirie na makĩnjĩra tũgerie gwĩka kaharambe. Tũgĩka kaharambe kanini gagĩtũhe mbia no ĩndĩ citiaiganire. Mbeca icio nocio tuoire tũgĩka tukioya passport. Mwana ũyũ nĩwe arabatara gũcoka thibitarĩ no ciahũthagĩra. Gwĩkwo echo ĩhũthagĩra 3000 no ciahũthagĩra. Nona mbeca no cirathiĩ no irahũthĩka. Na ndirĩ wĩra mwana ũyũ no arabatara kũrĩa bado. Rĩu kuma hau niĩ ngĩona gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndigĩtie. Ngĩra Ngai ĩka rĩu kwenda gwaku. Ndona marũa maya marauga mandĩkĩtwo nĩ July 22 mwaka ũcio ũrathirire. Nĩguo mwerĩtwo rĩu nĩguo mũbatara gũthiĩ India. Kũu kahinda gagothe ũkoretwo ũgĩetha mbeca na namna cia gũkorwo mũgĩthiĩ na ona gũkorwo mwana ũyũ akĩnyua ndawa. Na nĩ mũgĩte na passport kana passport ndĩna marũa ngwendaga gũthiĩ ngĩroraga ũmũthĩ. Ndĩna karĩthiti karĩa mũndũ aheagwo. Nĩguo no nĩ ngwendaga gũthiĩ ngĩroraga yaku na ya mwana. Yakwa na ya mwana. Na 2.5 million ici rĩu nĩ maũndũ mothe nĩ ndege na gũthiĩ athiĩ arigitwo nginya gũcoka gũkũ Nairobi. Nĩguo Mũrori wa Kameme TV tũranĩria na mũndũ gwĩtwo Catherine. Catherine nĩ mamu wa Alvis. Marũa maya maraiga ena complex congenital heart disease. Ngoro yake ina irima na thutha wa kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ na nĩ athiũrũrũkĩte mathibitarĩ maingĩ. Nĩ mũtumia ũrabatara mwana wake ahone. Rĩrĩa erirwo mwana ũyũ agũbatara gũthiĩ India ndarũgamĩire hau agĩthiĩ thibitarĩ wa KU agĩthiĩ kũrĩa mata na akĩrwo othe maramwĩra nĩ arabatara gũthiĩ kũrigitirwo kũrĩa mwena wa India. Na thabarĩ ĩndĩ tũgũnda kwĩna maũndũ maingĩ neguo nĩ ũkorwo akĩoya passport na ona meka harambe mbeca icio itaiganire na nĩ tũramenya ũrĩa gũtariĩ ũtuguo Mercy atwĩra. Na ririkana marũa maya mandĩkĩtwo mwaka ũcio ũrathirire mweri wa July na mandĩkĩte nĩ urgent, koguo nĩ ũndũ ũrabatara gwĩkwo na ihenya mũno. Koguo ũyũ mwana ũrĩa araikara no gũhi maica make marathiĩ na mbere gũkorwo me ũgwati-inĩ. Tũgakũria na njĩra ya gĩtĩo ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra mũtumia ũyũ. Tũguo tũraiga maũndũ nĩ maingĩ no ndwari mwena mũtumia toyũ na ndarahota nginya gũkorwo akĩruta wĩra na moko make nĩ ndwari nduru. Koguo ũngĩhota gũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria namba yake nĩ 0727 na 555 001 0727 555 001. Catherine Washeke niwe nyina wa Mũhoro. Wewe gũkũ bũrũri-inĩ, wewe nja wa itoka cia Kenya nĩ njũĩ nĩ tũragĩrwo nĩ andũ me mabũrũri ma nanja na bongehota gũtũma kĩrĩa kĩnini kana kĩrĩa wĩna kĩo. Na ririkana ona ũteithio o wothe hiyo ũngĩkorwo wanakorwo na thabarĩ ya gũthiĩ kũrĩa India ũngĩenda gũkorwo ũkĩmũmĩrĩa kana hiyo ona gũkĩmwetha nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Namba yake nĩyo 0727 555 001. Kĩrĩa kĩrabatarania mũno nĩ mbia na ririkana nĩ 2.5 million nigetha mathiĩ marigitwo mwana ũcio ikare kũu arorwo na acoka no nginya ikare agĩkĩroragwo na nĩ thabarĩ ikoretwo akĩrĩ nayo. Na ririkana tugo ndagĩkwĩra mama maraiga mwana ũyũ nĩ urgently nĩ arabatara gũkorwo akĩrorwo na njĩra ya nayo. Koguo o ũrĩa tũraikara nĩguo mwana ũyũ ategwo nĩ gũkorwo agĩikara bũrũri ũyũ agwo nĩ gũkorwo agĩgĩthiĩ nĩgetha arigitwo o kũrĩa mwena wa India nĩgetha akorwo na mũtũrĩre wake wagĩrĩre. Nĩ kana kanini nĩ kana kega nĩ gathiĩ cukuru ke PP2 no thukuru gathiaga rĩrĩa rwara mwana akoragwo hana atĩa na nĩ kĩekaga? Okay, temperature ĩkoragwo igũrũ mũno alafu kĩrĩa kũthigina ũkona nginya nĩ acenjia nginya maitho nĩ taga hinya. Ugacoka ukona mwana ũcio ndarahota kũrĩa, ugacoka ndarĩ na riri yani maũndũ ta mau. Ũngĩrora hana nzithiri ona kamera ĩngĩrora ĩngĩkuhĩrĩria rĩ nĩrahũra ndĩrona mũrorerera kuma gũkũ haha harĩa salimia watu Alvis sasa
Unaitwa nani? Una Alvis? Muhoro. Una shule yenu inaitwaje? Shule? Na teacher? Na teacher? Teacher Karo. Hebu salimia watoto wa shule yenu. Mabeste yako anakuona kwa TV. Nambie sasa. Wabie saseni. Jiona huko na wanakuona wafanye hivi. Saseni. Nĩareyona nĩkuo njendete he ndawa anyuaga cia kũruta maĩ mwĩrĩ no nyende tũtarĩrie ndawa icio anyuaga nicio ici hena ĩmwe ya kũruta maĩ mwĩrĩ maĩ nĩ ta hĩndĩ ĩyo ena hump angĩaga kũnyua kĩguku angĩaga kũnyua ndawa ici rĩ mwana ũyũ nĩ gũtagũcokererwo acokagĩrĩrwo nĩ ũndũ ũcio na kwĩ ndawa mĩthemba ĩrĩ kwĩ ndawa ya raithi na kwĩ ndawa ya goro mwana ũyũ anyuaga ndawa ya yagĩrĩirwo kũnyuo njagĩrĩirwo kũgĩra Kenyatta mweri maita merĩ na rita rĩmwe nĩ 3,500 koguo he mweri nĩ 7,000 oinyua tondũ he harĩa cikinyaga ndũngĩmũhe rĩngĩ he karatathi karĩa ũthiaga nako ũkanengerana kangĩ expire ũcokaga kwĩ ndagĩtarĩ agakwandĩkĩra kangĩ agathima mwana akamenya kana nĩ ekũmũcenjeria tarũ ici anyuaga a half rĩu gaka akanyua kanuthu kada ũkameonyerera nuthu o rũcinĩ ĩyo ya agĩrĩirwo kũnyua kĩroko nĩ tondũ wa gũthiĩ kĩoro maita maingĩ tarũ ndinakorwo ndamũhe tondũ ta thaa ici agĩthiĩte ta maita 10 nĩathiaga akĩgera agĩthiaga kĩoro kuma rĩrĩa tũikarĩte haha nĩ agĩthiĩte mũno agĩcokaga thukuru mwarimũ nĩ understand tondũ nĩ ndamũtarĩirie angĩkona mwana athiĩ kĩoro ndakakorwo ena wasiwasi nake rĩu mwarimũ nginya akenio nĩguo no nĩ athakaga rĩrĩa atarĩ mũrwaru nĩ mwana ũthakaga o kawaida athakaga kawaida biũ ndakoragwo na thĩna ngwenda twarie ũhoro no athakaga agĩturiaga ti atĩ athake gũthaka nĩ gũthaka agĩturiaga akamba kahora no arahũma nĩ ahũmaga mũno nĩguo ona kũhihia rĩ nĩaraiguĩka nĩ ahihagia na hinya mam ũhoro ũyũ ũkũhutĩtie atĩa kĩmeciria na ona hiyo na mĩkĩre yaku ya maũndũ ũhoro ũyũ wa mwana ũyũ niĩ ta ndĩ nyina wa Alvis tiga arĩ kwarĩrio nĩ andũ nĩ ta harĩa mũndũ augaga okorwo no nĩ mũndũ wa kũmũhe no amũhe no harĩ itangĩmũheana tondũ nĩ wakwa nĩ marĩa ngereire gũkoma thibitarĩ ti ũndũ mũhũthũ ũtarĩ mbia kũmenya mwana ti atĩ arĩ irio o ũguo no mũhaka ũmũbalancĩre na no mũhaka ũng'ang'a nĩgetha wone irio icio cia kũmũbalancĩra kaba ndĩ yume no mwana ũyũ arĩ na nĩkĩo ũcio ũngĩ ena cũcũ wao mũciĩ tondũ ndingĩmahota marĩ erĩ na mũrigo ũyũ wa thibitarĩ Masi nĩ njũĩ maũndũ maya nĩ makoraga tondũ nginya ndĩrona online atĩ Catherine Halfield nĩ kũgĩaga nduma nene no nĩ gũgũthiĩ gũthererũke na nĩ njũĩ twakorwo na mathĩna mana twakorwo tũgĩteithĩrĩria mũrwaru ngwenda ũmĩrĩ tondũ nĩ njũĩ mũkoretwo mũgĩteithania na Catherine na kaingĩ nĩ tuonaga ta gũtumanĩte mũno na nĩguo kũrĩ tondũ kwĩna nduma no nĩ harĩ na mwĩhoko nĩguo ndĩrehoya akenya aitũ harĩa hothe marĩ niĩ rĩmwe no nzizi niĩ ona rĩmwe nĩ nogaga tondũ niĩ heo mathĩna ma andũ rĩu thimũ ĩno yakwa yugaga ĩrauga no enough space na thimũ ĩno nĩ mathĩna ma andũ na ndĩna makwa rĩmwe no kaigua ta ũngĩũria Ngai wonire rĩu nĩ andũ othe
Ono ngirona pe uguo ndekira mbica ĩyo kuri marauga no Ngai ndenda gukuona na ti kindu kingi ni mathina no kwi mathina tungihota kung'ang'ana namo ta mairio nino zizi ndanakorwo na mwana mũrwaru ndanakorwo na ũndũ wĩgiĩ ndwari na rekei ndimwire gutiri kindu kiuru ta ndwari ĩ nyumba mutumia ũyũ rĩ tukoretwo tukiaria nake rĩ uyu ora ni arabatara counseling tondu mundu urakinya handu akauga ndekweterera kuona mwana wake agicabari ingi kaba erute muoyo rĩ mutumia tu ongienda gukorwo mwana wake ena mamu wao uhoro wa ndwari ni andu marwaraga othe ni ndirikanaga nie ndi mwana wakwa ari mũrwaru nginya aciari akwa nginya baba itai ndona maithori ma muthuri baba itu ni aririre tondu ni ndwari kwanja ugakoma thibitari ni ona ni ndenda gukwira reguo ndiramwiraga ndari mundu wa kuripotaga Kenyatta o muthenya o kuripota Kenyatta o muthenya ni undu wa meningitis ta mwana ucio ni athinjirwo mutwe na agikirwo mubira riu ni mundu munene no ngenda kuga atiriri ni kiratu kia mutumia uyu ri ni ndiragikira gutiri mundu ungienda kuona mwana wake eruo ena ruo gutiri mundu ungienda kuona taru mutumia toyo uguo mwana wake na mamu wao ni tandu aitu marutaga ngafu athia gucariria athia tu ni undu wa ciana icio ageragira na ni njiraga andu nonzizi gutiri mundu ungihaica ndege na vyuvyo amenya athie guthambia ki nyumba na kuhurira andu nguo no athiaga ni undu wa mwana riu gacoka ugakorwo ati mutumia toyo irio ni thina dawa icio ni thina mwana ona ndanyua dawa icio ugatuika ati ni ekuhona ni kuhoreria ni arabatara guthie India ni madamu thaitha amaina wari muru maina wa Roast House sagana andu aria mutunyitagirira inyuothe no ne mokumugweta na maritwa masabiki maitu na ni njui ni muracea nyamu ni muracea kuria gwa Kameme TV ni muracea nginya TikTok yano ngari TikTok kwanja njigua ndikagirwo namba ya thimu njiguaga ngagutiriragwo ndaririte nderwo kwina rugano ndo gutiriragwo riu ri ni cia yuria mukuhota rekei twime mani undu wa mwana uyu tukarugamiria Ngai undu ati mwana uyu ni athondekirwo akihona ui ndamuthaitha na tuhoera mutumia uyu agie na hinya wa kurora mwana uyu na ndukae kunoga gutungata mwana uyu Ngai atuheaga mirigo iria tukuhota na ni aronire ni ukuhota nikio mwana uyu ahana uguo especially na ithuĩ ta Kameme family ya Media Max Ngai ndagaturia kiuria ithuĩ ni twanyita itemi haria tungihota na thikiriria aitu na nikio turenda gwitikia Ngai ati ni tugakũngũia uhonio wa mwana uyu turari na kairitu turiga kurehe haha tondu mwana ucio ni arabatara gukorwo agitangikirwo kana agikwo operation na njira iyo na ihenya na ngona mani ni marua mahuritwo muhuri ni consultant pediatrician kana cardiologist wa ciana na nginya maritwo mathie magakwe passport nigetha makoma ikihanyukira undu ucio nyina wa muhoro niwe Catherine arabataranio 2.5 million maratathi mayo rona namo anyitite ni thabari yake anakorwo nayo agathi akahurwo mbica makaheo dawa ona ici nyitite haha ni dawa ciake na atura nakorwo akimuhe dawa yo rucini ruo muthi tondu ni dawa ya kuruta mai thiini wa mwiri tondu tugwa twira mwana uyu acenjagia agatuika blue ndora ciake ikanjia gucenjia rangi na akagia nginya na kindu haha mogo na otuguo macia mugimuonie ngoro yake ni irahura na ihenya muno tata wawe kunjiraga ona agakuite ndenda gwakua tondu ni ngoro ihuraga na ihenya muno twagwita tugetana tukaiga kamuigi akoragwo akioya ndiri twanakorwo tugitana hano tuguo ndiraiga kiria kinini wina kio ngihota gukorwo giteithiriria Catherine nigetha hote guthie na thabari ino ya guthie kuria mwena wa India na ndirikana otuguo tutariria dawa ici ni oyaga maita meri mweri kuria thibitari-ini wa Kenyatta na akoragwo akihuthira 7,000 nicio ni nini muno
nĩ irio minimum tondu mwana ũyũ nĩ araria na ndararĩa irio cia kawaida na gũtuĩka nĩ arathiĩ thukuru of course ti gũkĩheo araheo ti bure na ona nĩ arĩ na mwana ũngĩ mũkũrũ ũrĩa agĩtigĩte na mamu wao kũrĩa gĩcagi koguo nĩ mũtumia mũritũhĩre nĩ mũtũrĩre nĩ mũtumia ũraigua thabarĩ yake te wika na otugo macia tutarĩria wena mwana mũrwaru gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũkĩona mwega tondu ũtugo tuga ruo rwa mwana mũciari nĩwe ũrũĩ namba yake hau gĩcicio-inĩ ĩrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria ũgatũma ũteithio waku nĩ 0727555001 0727555001 ũhota gũkorwo ũgĩteithĩrĩria namba ĩyo gũthoma Catherine Waceke na ririkana ona we wĩnja wa itoka cia Kenya no ũhote gũkorwo ũgĩteithĩrĩria mutumia ũgwĩtwo Catherine nigetha ahote gũkorwo agĩkĩgĩa na mwana wake akĩrigitwo. Judy araiga my neighbors back home Waceke pole it's been a tough journey kidogo kidogo tujazie hii mpesa and Alvin will get better. Ucio nĩ mũndũ wĩtagwo Monique nĩ makoretwo makĩnyitirĩra ngũkũhe kanya gaka warĩria Kenya mũndũ wothe ũrakwĩrorera mam nigetha nĩ njũ nĩ koretwo thabarĩ tũwĩyũmĩrĩrie tu magũteithĩrĩria harĩa mũndũ angĩkorwo agĩkĩhota na hiyo na ikohe mũndũ gũteithĩrĩria thabarĩ tondũ njũ nĩ ũkoretwo wĩ ndaya mũndũ ũngĩenda gũcokeria ngatho nigetha tũkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria. Mwĩroreri wa Kameme TV niĩ ndĩta Catherine mamu wa Alvis no ngwĩhoe we wĩ hau ũratwĩrorera we wĩ ta mũciari we tũrĩ twarutithania kana tũgatũngana nawe no nyende support Alvis. Alvis nĩ arabatara ũteithio wa naihenya. Alvis niĩ ndiraugaga nĩ ekũrũgia mwaka ũyũ atathiĩte India no nĩ ũndũ wa kwaga mbia mwana ũyũ nĩ ararũgirie mwaka ũyũ. Kwĩna report yumĩte India na nĩ expire mweri wa ĩtatũ koguo ya expire tũgũcoka nĩ ta gũcoka ground tondũ ĩgũcoka yambĩrĩrie gũtũmwo kwambĩrĩria kĩambĩrĩria. Niĩ no ndĩmwĩhoe please ndamũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we wĩ hau teithĩrĩria mwana ũyũ please athiĩ India na no tũgacoka haha tũmwĩre nĩ wega no tũgacoka haha twĩre Ngai nĩ wega ahonetie mwana ũyũ ahota gũgatuĩka ndagĩtarĩ na gũthondekere mwana waku. Ndagũthaitha ũrohutio kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo onokorwo nĩ 50 bob 10 bob kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo gũtirĩ kĩndũ tũngĩrega noguo no ingĩmũhoya andũ aitũ ndamũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ support Alvis. Thank you Catherine na nĩ gũkwagĩrĩra no kuone gwĩkũritwo thaa ici no wĩyũmĩrĩrie nĩ thabarĩ nĩ kũhũtha nĩ gũkũgĩa na njĩra no kari rĩu rĩ ũguo no wa mbere nĩ ngwenda gũcokeria arũmĩrĩri aitũ a Facebook akwa a Kameme ona management ya Kameme TV Media Max whole family ona producer Muchai Nonzizi na timu ya Rucini ona nĩ gũkorwo twĩna platform ĩno ona yani gwĩtĩkĩra tu ona kambuni gwĩtĩkagĩra ngarehe mũndũ wĩna thĩna I don't take it for granted. Nĩ ũndũ rĩu ithuĩ nĩ tũrwarire na Nonzizi tondũ rĩrĩa mũndũ ena thĩna ũiguaga tarĩ we wĩna guo na niĩ nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ ekũmũteithia na njokere njuge maica nĩ maritũ kwĩ mũndũ wothe no ithuĩ twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtirĩ arwaru we ũtarĩ mũrwaru ĩra Ngai nĩ wega na ũtũme kĩrĩa tu Ngai egũgũteithia tũtigĩrĩre nĩ twarũgama na mwana ũyũ ona ndoĩ thĩna ũrĩa ageragĩra ndoĩ we rĩngĩ nĩ kũrigwo arigagwo maũndũ mau mokĩra nĩ aimbire ng'ong'o nĩ athiginire na nĩ mareke ngwĩre nyamũ ngoro ĩyo ĩrahũra no nyendaga gũkuhĩrĩria enda kwa aunty nĩ wega wĩiguĩre rĩu nĩkĩo ndĩrakĩmwĩhoya
niĩ nĩ njũĩ nĩ mũtũteithĩtie maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Mũrĩ andũ amwe arĩa matũmaga ngĩe na hinya wa gũtungata Ngai, nĩ ũrĩa mũrũgamaga na andũ arĩa tũmũrehagĩra. No korwo nĩkĩo mĩtambo ĩno ĩkuo ihinda ta rĩrĩ nĩ ũndũ wa Alvis. Ĩtĩkĩra tu Akenya aitũ arĩa mwĩ kũrĩa mabũrũri ma nanja, angĩ mũthũkũmaga na mathĩna maingĩ mũno, inyuĩ mwĩ gũkũ Kenya, akorwo wĩna igana rĩaku kĩrĩa Ngai tu akũrathimĩte nakĩo. Niĩ nĩ ndakwĩhoya ndĩnyihĩtie mũno, tũrũgame na bamĩrĩ ĩno, tũrũgame na mwana ũyũ, tũmũcenjerie mũtũrĩre nĩguo mwana ũyũ akũre. Nĩ kana karabatara gũteithio, na ũngĩkarora ona wĩ hakuhĩ, mwana wĩna thĩna ndũrigagwo, mwana ũcio ena thĩna ũrĩa ũngĩbatara, ũrabatara, ona marũa tuona nĩ agent. Ndagĩtarĩ augĩte nĩ agent. Rekei tũtikanaugage atĩrĩrĩ we wish we knew, no tũtigũkinya hau. Tondũ ona tũgĩteithagia tũrenda gwĩtĩkia Ngai, to kũrĩ ona ahoi Ngai maratwĩrorera. Twaria ũhonio igũrũ rĩa mwana ũyũ, Ngai akinye mbere ya ndagĩtarĩ, tondũ Ngai nĩ ahonagia. Ũrĩa ũgathĩkanagia mahĩndĩ mau mana, no tũkorwo tuoka gũkũ kũgĩra ũhonio wa mwana ũyũ. Wone na waiga biacara wambĩrĩrie mũtũrĩre ũngĩ. Niĩ ngĩonete andũ Ngai ekagĩra maũndũ, niĩ ona ni ndarĩ thina COVID, but we didn't. Ngai nĩ ekire mairakũ ciake. Ngai wa mũrathime inyuothe mũtwĩroreire, inyuĩ mwĩ TikTok, Ngai wa mũrathime, na nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mwaigua namba ĩyo, nĩ mũkũmenya ũrĩa ona inyuĩ mũgũtũma kĩndũ tũciye tũnyite na mwana ũyũ. God bless you so much. Tukirekereria otugo makigwa ni kahai gaka getagwo Alvis Muhoro na gurikanio ringi ngigota ukorwo kinyitirira mamu wao ene thina mwingi muno nego no ukorwo agithikora mwena wa India nigetha akorwo akirigitwo marwa maraiga ni agent namba yake tugo kumenyithio ringi ni 07275555 001 0727555001 eguthoma Catherine Washeke watuma mbeca ciaku na tugoiga kana ni wa gibao kana ni ciringi 10 kana ni 50 kana ni gana kana ni ngiri icio wena cio 10 ungenda gukorwo giteithiriria no tugukorwo giteithiriria mutumia ucio Catherine nigetha mwana uyu atangikiro aiga ndareciragia ni ekurugia mwaka mwana uyu atari rathie India na hena report by March magagukorwo magithiru ningi megucoka haria maundu manjiririe tari weru na gagucokeria ngatho ni kunyitanira na ithukumira cikihandire thinacara na we gucoka wone tabarire no thutha mutheri no we gubatara uteithio kuguo ni wega umatumire kiria wina kio Getwo Nonsizi wa Ngethe na ithenya-ini ria muruna wakwa Maina Kihumo turokanire muthenya wa rucio Ngai wa muoyo akurathime we werutira na urore magukumia mugia na muthenya mwega na kiumia kiega.